nua. Yes. Niko makako hahoka. Ndio hiyo. Kana sieri. Na Waswahili wanasemaga ukiona mtu ameona hivyo huwa amepigwa na nini? Na butua. Na modo na anakanua when your mind cannot digest or comprehend what the eyes behold. Yes. Tare ku yado mona yado meke do gitao riri Venus phobia. Yes. Ndio kule hydrophobia amai ndio kule claustrophobia ku yado metigete kuhingirwo handu hatari dirisha eto claustrophobia ndio ame Venus phobia na metigete hikia thaka. Nimona hikia thaka nimona anake ti njega. Nimona anaka ndua ne mahota go muno leo thaka ona te mwigita sitike ay Thuri maroni na kanua mete to ne umwe wao mamucerereri ni agire warie kundu gwitagwo riri you know the Sorio Ranch Sorio kuria ndira Ikipia. Yes. Kwenda ngana cio cigireire tu maundu na hau tutari tunini Sorio nakuo ne kuri warie na ndiagwa kuria village-ini we kundu guku Sorio we itangaira ciendaga kweherera manegene the hustle and bustle of the city. Mathia kundu kou anaciario na kou nenjo ne mwesima mwangi wa Kionjori. Yes. Nditwa kuona filikiseni yako irando mahande methukuru. Yes. Leo magethie kou ri metetwo ni umwe ogite warie kou ri marakirwo maumira haria na rumoru ri haria mukumira ni mukugirwo bara ondu maragethie na icio gari cita ciana na icio. Yes. Iria ikarekereria reciolo. Yes. Marai mari athuri ana na atumia tatandatu guo na ni mekuihura nginya ngari ngima maero haria mukumira ri ni mukuoyo handu hariku ni mukuoyo hau. Yes. Ni mukuona mutokaya wa ngirini yoko muaya. Yes. Maragi kama tongotio ni muthuri wetwo Kiragu. Yes. Kiragu ndo team leader. Team leader. Ti were ne umagarangite mundu umagarangite ni hokago ni andu a ruongo. He is a contact person. Yes. Ni mage akagi methuka oria Kiragu. Kiragu ndarigirirwo na hati yao kamwe hau kuga ati Kiragu ndakirite marua ayete munori ni marua koguo nake no mweke arigirirwo tukirigirirwo yendwa aramba gwiciria marai kinya hau haria marirwo megate haria marakirirwo macukire macukari marakirura thimu gitanga yake gaitura ni tu yao twerire ne twacuka maero ndaiko ithano he mundu ndatu mau ni ekumuoya. Yes. Maikara gete ugu na Land Cruiser ino Land Cruiser cia tua ciciko ciguceirio Chase na jigua ciguceirio Tanzania jigua wagora Land Cruiser mitwara Tanzania ikongererwo shethi nigethe raihe twike iria cia sunguka Africa. Utaramu ucio witanganyika either it is cheaper there to gutie kindu kingire maguku gwiciria kuu ni thogora na gwiciria na ritwa ugitanio na wira uriku na wira ucio no ni wona cruiser icio ndacio na Masai Mara kunura wa iguru mugathi mukiona athwariga. Yes. Marona ukite hurutite rukungu maero ni mwana ngari aya reke ingira iyo ni mukureho nginyo haha. Yes. Ngari ya kinyari macho thiari ndwere uhe uri orora ngari dereva marona riu no ambire uharurukie maitho kidogo aroria Kiragu oi nindira urukana neke oria jambo saseni poweni nimeambiwa na gukani kama wachukue wewe ndio
Nderitu etwa leo Nderitu nilio ria gito Nderitu tuoka gucerera unaenda kunyira kaneka gukabe okay waje nikuulize wewe iko miaka ngapi sasa niko 11 na ni wewe nakuja na hiyo mnyama mimi naenda Shanghai ukiwa huku off road kageta go Nderitu yes niko ruka negero Land Cruiser kamagire dhuweze baruga ngoja kidogo kwanza si mangari mahorere host kikira onio kugucia kembo Nderitu oi ndiye karira kiona urundu muno ni akigweta oti yakoya andu ainge chanire kurathi atia ndona tari kagukagwa ne koga watuma ende ndatuma Nderitu amugire niwe twarithagia ngari eno ucio moaine nayo muno ate sawa kirenge mwena waku eno ina kathina ha kurenga ama haya kijana tufungulie maraigira hiyo nero magari maraigira yes haraya mundu guikara mbere mariona wathi kirago niwe uthi haria yo itwekie nu aratongoria thabari ino we niwe wigata muguikara na ndereba mbere kahiga kare hiya bambe tugahime etugucoka tuhoranie ha aya kijana twende we bona naenda bio huko mtu akienda pole pole unapiganga mabumps mingi sana huko ni off road haya Nderitu no yake para aikareire piro ni hau kire jaku ni urona kaheka ukaratwara ngari ona ni manyuo ni iria ciangia haja yeye kuigore oya kona haya kijana ingali ulifundishwa lini kutoka nikiwa nasari ate nazari kirago guko na njomo angeriuka no amenya ne twaruwirire we yazi ni ndaigwa ndahurwo sanga moto gikoro niona turakuwa ni ihe kijana hiyo sio muto ai gari napitanga huku ndani ngai eko igiroro we season neka umira umejuaje barabara mahali iko nimezoea najua hilo li tunakujanga na guka very many times unaona mbele riu nderegesho ni ndothe ndiri ndereba maumete ku tumia naone ko manyanya utikire mwana atware ngari ri mutiare mirwo gutwara ria mwai na miake kirai na inywe muragia mungionete ha gutucambiria munatiria gutwarithia ngari ni guthura ndengu mugiatiria driving ria mwari anake mureke telefone ciana cianyu ciana cianyu ri reke imukue muhorerete mwana ucio araitwara ngari we nginya gukira ndereba cia matatu kito naturinda ruwi naturuta na no igwe ndina thiriba ona na mwana arathi ngia ciraigana na ciothe aci andu aratuthuka tiga ni agitengera hanini ni maraikia ndagika 30 no marona ata ari mathaa mana kirago nie ndaigua ndaritwirwa kindoto andu ri ona thimu ino ndiratumeirwo ni waringa ndie ndiramigomana
Ewa makuwa ni nderitu. Yes. Ama sanga moto. Ndio. Ndeito na makinya haria kihingo-ini kia ranchi ri. Ndekuingira na mutwe. Ekuingira esco. Ekuingira na ribathi. Mtoto yangu tukushuke tukuangalilie. Hapana, niko sawa. Ala mingiria na kihuta ati. Ni uchallenge andu. Akinyari. Nderitu. Oi. Ni wakirorio biu. Ni ungu wa ukuni. No ndiragikura. Na wathi wagikura wika atia? Akagirirwo ngi. Uyu ngethi na ukoguo kundu thia kuona nyamu tuthia nake. Ona gutuke riku. Kundu ataumiraga na orami. Rami ndige mwitikiria thie. Ni watho. Na guku ri. Guku agitusha tuothe. Guku tuothe. Kirago ni meko makana je. Na ne manyuo. Kamoja sikaraga ngang. Ya kamakia maguka we. Tumia ri. Mwaigua atia iniwe. Arugongo mutiekaga uhoro. Ici nĩ njũĩ mũtigaciaria rũgongo. Mũtikamenyeke. Wandu reke gũtutanoka na ciana nĩ cingĩaga mũno. Tekuna ciana irehokerwo mĩtoka. Maero atĩrĩrĩ. Ona rũciũ rĩ tondũ nĩ mũgũkĩrara rĩ. Nĩ mũkona nĩwe ũtwarithagia karagita ga kũrĩma gũkũ. Marona ana kanua. Maitho marĩ ũgeni. Nĩ ũkuona ũrĩa aracimba. Haya tatiga. Na nĩ ũkuona ngari ya kabue mũndũ etiranagia nayo agakwĩra tige kĩngĩ. Ngari ya 19 yo. Gũkũ iraheo ihĩ. Nĩ twagĩire wĩyathi. Jakubu nĩ ũkuona ona baithikiri waheirwo wa rita ndũrĩ wamenya gũmĩtwara. No, they were mesmerized. Nĩ mekũmaka. Waliona na mudomo. Niĩ ndakwĩra mwana ũcio atũtonyirie rũĩ na ngari. Na kiumĩra etegũthiriba. Na ing'ang'ine imwe ciarĩ o rũwere. Rũĩ rwa Ngaranyi rũrĩ. Nĩ thaa kenda na 46. NIBS Technical College.